Aikari itũũra ria Kariumu na matuura maria marigicirie kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩteta mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa gũthũka kwa Ndaraca ya Thiitai. Mieri ĩrĩ mĩhĩtũku, Ndaraca ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũthererio nĩ maĩ kũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ ciracukithagia athii makorwo magĩthiĩ magũrũ, no rĩu mateta mao nĩ makinyĩte mũthia kuona waki wa Ndaraca ĩno nĩ wambĩrĩirie. Kwa sababu pedestrians pamoja na wale watu wanatumia bodaboda wanaadhirika sana. Wameadhirika na wako na shida kuvuka. Tumeelewana kwamba contractor atatengeneza njia ambaye bodaboda itapitia pamoja na wananchi ili iwe rahisi. Vile umeona pale wanahangaika na kule sehemu zingine. Ile sehemu nyingine pande yule mwingine. So hiyo itarahisisha watu kuvuka na vile watu wa pikipiki tukingojea mradi kuisha. Kuringana na mwene kandarathi nĩ erĩire Aikari ya mwena ũyũ ihinda-inĩ rĩa mieri itatu Ndaraca ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte gwakwo, akiuga Aikari nĩ mekũgunĩka na mawĩra mwako-inĩ ũyũ. Even when there are heavy rains and we have debris around, the structure will still be very firm. It will not fail in any way. So we are having a very stable structure this moment around, and the entire road will be reinstated to its original status. Yeah, we also assessing other structures on our road which might be prone to such a flooding activity. Oho nĩ maugite nĩ magũthiĩ na mbere na gũthũrima nĩ barabara irĩkũ cibatiĩ nĩ gũthondekwo kuona barabara nyingĩ mwena ũyũ nĩ cithũkangĩtio nĩ mbura. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.